Itũũra-inĩ rĩa Sierra Leone mũtitũ-inĩ wa Mau nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya kwambũra kanitha wa Holiness and Repentance ĩrathiĩ na mbere. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ amwe a gĩcunjĩ kĩa aikari a mũtitũ wa Mau arĩa marehĩka gũthama matigarĩtie mathaa o manini thirikari yambĩrĩrie mũbango wa gũcokia riri wa mũtitũ wa Mau. Angĩ nao nĩ hĩndĩ mekagũrũ ndeithia makĩoha mĩrigo yao, angĩ nao marathama na magetha mao, na gũkũ tĩri wa Mau nĩ wĩtĩkĩrĩte mĩmera ta mboga na itũngũrũ. Nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ 60,000 nĩ marĩkĩtie gũthama na no gacunjĩ kanini ka aikari matigarĩrĩire makiuga nĩ magũrire mĩgũnda na matirĩ gwa gũthiĩ. Minista wa mĩtitũ Keriako Tobiko nĩ erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mũtitũ-inĩ ũyũ wa gatano gaka na kwambĩrĩria mũbango wa kũhanda mĩtĩ. Amwe a arĩa mathamĩte nĩ macokete kũnyitanĩra na thirikari ĩkĩmateithĩrĩria kwenja marima ma kũhanda mĩtĩ. Mũtitũ wa Mau ũnyitaga itemi nene harĩ kũgucia mbura na ona thirikari ĩkĩhinyagĩrĩria andũ mathame mũtitũ-inĩ kũrĩ na arĩa marauga nĩ ũteti ũrahũthĩka. Iria rĩa Victoria rĩa mwena wa Kisumu na bũrũri wa Ethiopia nĩ ihũragwo njeki nĩ mũtitũ wa Mau harĩ kũgacĩrithia rĩera. Mũbango wa gũcokereria mũtitũ wa Mau na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ũkĩambĩrĩria Wagatano gaka, aikari a gĩcunjĩ kĩa 95% arĩa maratũrĩte mũtitũ-inĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie kuoha indo ciao na gũthama. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Bomet na Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩmani.